message ya kweheria mwiri kuri urari muthenya umwe ne yatukorire na ngiyuria atiri na muthenya ucio kwanja yatukorire ri ndari na ihinda iritu muno tondu he ndawa apostle ahetwo na nicicia tuthinirie utuku ucio muno tondu kundu kuria hindi yo kwari kuhehu muno no ndawa iria hetwo ciari no rugari muingi riu afosagwo arute nguo ciothe akome froini na mwakia AC na fani nigetha mumwethere riera na kuria turi ti thibitari turi twi nyumba nigetha aroke kwi ndagitari rucini ni ndirikanaga muthenya ucio nderaga Brian na matondu Ngai ni unyendete ndukanjuragire murata wakwa twi India acio no reka kaboreke tutuinuke nukareka tuikaikara nigetha andu matikanone ta utari Ngai we ni ndacirithirie Ngai muno tuku ucio no wihoke kuwa Ngai ni munene ati Ngai ni aheire muthuri u kahinde kage ga gutura tamaka gutiri undu Ngai atangihota hindi mutwike gongona-ini kuria Ruiru kanitha-ini wa AIPCA tukorete Archbishop atwirire ciugo itakariganirwo atwirire nie mirimu iria yothe ndagitari maraugire ni ndatharia kigongona giki kirotuma maundu macio mothe ndagitari maugite matharike na ni kwenda kumwira andu aria mugaga gutiri Ngai ona warora apostle tu ukamenyaga iguru ni kuri Ngai pero uriagwo ni mutwe ndagika igiri ukauga ati gwite ngoro na ndiraigwa guthie nie gutiri kundu rathi mwana witu kuri andu mana rwara muno Ngai yake mahinda ria gutura ta muthuri uyu riu kiria giatuma njuge ona twi mathiko-ini umuthi ndi mukenu ni giki tondu ngoro ya apostle handu haha hari andu tukanirie nao ngumeraga atiriri tuthomaga maandiko-ini ati hindi iria Ibrahimu mutumia wake akuire wetagwo Tara athire akimuthika mugunda-ini uria we mwene agurite kuria gwetagwo Makipera githe mutigithomaga uguo na Ibrahimu akire na kundu kuingi angiamuthikire no muthi ni gucokeria Ngai ngatho tondu murata wakwa riu uyu ndagetwo mwana wa single mother ati mundu utari hake my brother congratulations ati no wahota kuruta mamu wanyu mugunda-ini wa bara wa murehe mugunda-ini waku gutari mundu ukoria kiuria Ngai we wikire apostle arata yaku othe me haha andu aria tondu ni ngwenda kwira andu itu thogo cia migunda ti hinde cia mbia ona by the way ona njuragano ya mbere kuria Biblia-ini no mugunda tondu Kaini na Habili ri mationagia uhoro wake wa mugunda mundu uyu akiremire na maundu magira no ni ngwenda gukwira apostle Ngai ni akwendete muno ni ngwenda Archbishop ukiuma guku mugunda uyu Ngai arotuma woneke mbeca cia kuiriga wothe kana itiguo na kundu guku kurogia nyumba nigetho nawe woka guku ukararaga uiguage ati ni ndina gicagi giakwa kundu kuria mwathani ahete once again congratulations riu uhoro wigi andu aria mekwaria thaici tutikwaria ithui mujitikirie tu tuheane tributes tondu hari andu marandikite tributes nacio ni ungwenda kuhe no itana maheri hindi twethaga mbeca cia apostle guthie thibitari kuri andu matunyitireire muno aya metagwo content creators na andu na itano kahe kanitha mundu wothe content creators matongoretio kwanja ni murata wakwa muno witagwo Ngugi wa Karanja uria wi haria Ngugi rugama na iguru tahurira Ngugi ruhiru wega oikaine muno ta mama wa murio ino njugi uguo one gwetagwo maundu mothe ni matheru hari andu aria mari meciria ki matheru Ngai arokurathima ta muhurira iro hindi ingi riria riothe mwana tuona kameme-ini tugithie gwetha mbeca riria Ngugi mwana muona na apostle kuria channel-ini yake muthurire ni atunyitireire muno ugai arathimo kuri andu angi amagegania othe murona haha a Parkson a Kororia a Chuma Moto uyu ri haha uyu muceke uyu ni wakwa uyu wetagwo Githaiga
ino cameraman wa Wonderful TV na ndimigwetaga muno ngai aro murathima mahurira irohi yothe giikaro guku etagwo wewe etagwo Mobi iyo ewe gikeno cio thane TV na mutikana cire ewe mutirugame ino ni nyarari ya Muranga mahurira irohi rwega ndugange Mobi TV muhurira irohi rwega ate ndui Triple M wa Gikeno TV muhurira irohi rwega Gathimiti TV muhurira irohi rwega cio ni njiriga kuona online akiuga ati arendo njere gwake unyone kira gikurio gwaku hwaini ni nigukunengera to ni njikarite itari ndacera muhurira irohi rwega ati ndu Jemi Mindia mutima hurire ruhi andu aya ndungimenya bata wao utagite na kaundu urenda andu meke atia mamenye no nge hau giikaro na Wambui neyo no TV gaka na kugetagwo Victoria Waititu twacemanirie nako hindi igongona ini rimwe karutite igana ngai agiukira igana ini riu mutikahurire ruhi rwega uyu nake etagwo Paxson TV augaga tamakai no mothe ne guonete auga tamakai mwiri wa mami wa apostle ni hindi twa uruta KU twa utwara matu muhurira irohi rwega ucio etagwo Githaiga marutaga wira na Eddie murata wakwa ni kururia thengio hurira ikururia rohi rwega Chuma Moto na icio no TV Kikuyu Star TV mahurira irohi rwega kire gatuma ndamburi andu acio Eko Frapa nikio utanokirira hau kana yaku ya TikTok TV rugama na iguru matahurira andu aya rohi rwega unake etagwo Frapa